Ushirika Road Race nĩrĩtabanirio arĩ rita rĩa mbere kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ihenya rĩrĩ matanya marĩo nĩ gũcangithia mbeca iria mathothaitĩ marahũthĩra gũthomithia ciana iria itarĩ na ũhoti kuma guothe bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Daniel Simiyu na Lydia Jerry nĩo mahotanĩre ikereka rĩrĩ rĩa mbere. Nayo timu ya nyarari ya bũrũri ya mũthako wa ikabu nĩ ingĩrĩte ikereka rĩa finals thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha mweke wa gũgatungata thĩinĩ wa mbĩtĩka cia All African Games thutha wao kũgũtha Uganda na pointi 37 kwa 62. Muthenya wa ira timu ya arũme Kenanio the Morans irakurumanire Tanzania na pointi 112 kwa 74 ũmũthĩ makĩhambatana na Rwanda. Na mũthia mũciro na matagacio na cia ndigwa na irĩ na virus ya mũrimũ wa mũkingo wa Horek nĩ matabanirie ihenya rĩa kũmateithĩrĩria nĩguo gũthiĩ na mbere gũtungatĩra ciana ici. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha hakuna mtoto hapa anaweza sumbuka juu ya health. Tunataka hiyo ikuwe standard provision. Kama ni hospitali, kama ni nutrition, kama ni well-being yake, asisumbuke hata kidogo. O mahinda-inĩ macio ciana ici nĩ hinyĩrĩirio cithingatithie mathako kuona cia gũteithĩka thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.